Twĩrorera. Ngai wa muoyo arokũrathima, Ngai wa muoyo arokwenda, Ngai wa muoyo arogũtũria gwake. Ngwĩraga mahinda maingĩ ũndũ ndũkoragwo wĩ ũndũ wa kawaida kuonerwo kanya gaka ga gũkorwo ceceni-inĩ ĩno ũtekuma haha ũthikĩrĩrie ũrĩa tũkuga. Koguo ona ithuĩ tũtikuaga karĩ ũndũ wa kawaida. Ngai wa muoyo arokũrathima na Ngai wa muoyo arokwenda mũno. Ikara hau mahinda maya tũraigua atĩ nĩ kũrĩ thogora warutirwo nĩgetha we ũhonokio na nĩgetha ũgatuĩka mũgai wa muoyo. Gũtuĩka mũgai wa muoyo gwaku toro ũguo nĩ kũrĩ thogora ũrutĩtwo. Gũkorwo ũhonokio-inĩ toro ũguo nĩ kũrĩ na thogora ũrutĩtwo, nĩ kũrĩ na ũndũ wekirwo nĩgetha mũndũ agatuĩka mũgai wa muoyo. Maandĩko maigaga atĩrĩrĩ, nonsense, mũndũ nĩ arĩ mũingate mũgũnda wa Eden. Yes, mũndũ nĩ athire handũ akĩhia Ngai, Ngai akĩrakara mũno tondũ mũndũ nĩ aceragĩrwo nĩ Ngai. Na rĩrĩa riũa rĩathire kũrura rĩ, Ngai agĩũka kũrora mũndũ, na rĩrĩa athire tondũ nĩ mamenyete gũcemanagia na mũndũ rĩ, mũndũ ũrĩa akĩaga. Ndarĩ ho. Ndarĩ ho harĩa macemanagia, mũndũ ũcio ndarĩ ho. Na nga mũndũ ehia na nĩ kuma tene nĩ oraga. Nĩguo ndũngĩhia wĩikare hakuhĩ. Mũndũ ambaga No nginya wambe wĩhithe. Wambaga ũkehitha. No nginya wambe ũre tondũ nĩ weka ũndũ ũrĩa mwarĩkanĩire ndũkawĩka. Koguo rĩrĩa mũndũ ũyũ marĩkanĩire na Ngai, ndũkanarĩe mũtĩ ũrĩa wĩ mũgũnda gatagatĩ, tondũ rĩrĩa ũkaũrĩa nĩ gũkagĩa ũndũ ũtagĩrĩire, nĩ gũkagĩa na gĩkuũ. Koguo nĩ gũkagĩa na ndigano, ngwatanĩro ĩno itũ nawe nĩ ĩgathenga. Nĩ kagĩa na gĩthagathago. Ĩĩ. Koguo mũndũ rĩrĩa ekire ũndũ ũrĩa marĩkanĩire na Ngai ndakae gwĩka, mũndũ ũcio nĩ kwĩhitha ehithire. Rĩrĩa riũa rĩathire kũrura, Ngai agĩũka kũrora mũndũ ta ũrĩa marĩkanĩire rĩ, ndakorire mũndũ ũrĩa, na nĩho amwĩtire. Na mũndũ ũcio akĩmwĩra atĩ niĩ nĩ njiguire woka no ndamba gũthiĩ kwĩhitha tondũ nĩ menyire nyuma njaga. Mũndũ ũyũ tene ndamenyaga e njaga, no rĩrĩa ehirie rĩ, nĩho amenyire e njaga. Koguo harĩa macemanagia na Ngai rĩ, makĩaga gũcemania, akĩamba gũthiĩ kwĩhitha tondũ nĩona ũrĩa ngoragwo rĩu nĩ tiguo ndĩ. Nĩ kũrĩ ũndũ njĩkire ũrĩa ũtakagwo nĩ gwĩka. Nĩ kũrĩ na rĩhia njĩhirie rĩrĩa Ndagwo nĩ kwĩhia. Yes, tondũ nĩ ndathũkangia kĩrĩkanĩro. O ta ũrĩa hihi we mwana rĩkanĩra na Ngai na ũgakora nĩ wĩhirie Ngai. Ũkaigua ndirahota gũthiĩ kwĩ Ngai, he ũndũ niĩ njĩkire, no ũndũ ũrĩa njĩkire niĩ nĩ njũĩ nĩ njĩhirie. But funny enough, ona tũgĩci na nĩwatũcokia wega nĩgetha twambe tũmenye ona kĩhumo kĩa ti mathĩna njuge kĩhumo kĩa mehia maya maitũ kĩaumire ha. Na ũndũ funny nĩ atĩ ona mũndũ agĩthiĩ kwĩhitha rĩ, nĩwe Ngai nĩamenya, ithuĩ Ngai tondũ Ngai I mean, Nĩoĩ. akoragwo akĩmenya Nĩoĩ. maũndũ mothe. Nĩoĩ. Nĩoĩ mũndũ ũrĩa ekĩte. Koguo ona na ngwĩciria nĩkĩo twairwo ihoya-inĩ rĩa Mwathani ũtũige tũtiga na tũtiga tũtigekorage magerio-inĩ tondũ Ngai nĩ amenyaga mũndũ nĩ wa gũkorwo akĩhĩtanwo Nĩ na agũaga akĩrĩ maingĩ. magerio-inĩ. Nĩguo mũndũ rĩrĩa aiguire harĩa macemanagia tiho macemanirie, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo amenyire aiya ndĩ njaga, tũtingĩcemania na Ngai. Agĩteng'era agĩthiĩ kwĩhitha, na nĩho Ngai amwĩtire akĩmwĩra niĩ nĩ ngũiguire no ndamba gũthiĩ. Ndathiĩ. Yes, ndamba gũthiĩ gũtuma tũmathangũ nĩgetha ndĩhumbĩre tondũ nĩ ndamenya already nĩ njĩhirie watho ũrĩa wanjĩrie ndikanehie. Na ngona mehia nĩ mokaga na thoni tondũ Mũno. mũkĩrĩa mũndũ, in fact, ona mũndũ ehithaga tondũ nĩ aiguaga Nĩ waconoka. Yes, nĩ ũraconoka. He ũndũ ũragũcirithia, he ũndũ wĩkire. Ndĩ mũhonoku na ndĩrĩ o maũndũ-inĩ ĩno ĩtarĩ rĩu. Ta imagine rĩu nĩ ta Reverend Monica Thiani ũmũkorete kĩrabu na nguo ĩno na gĩtambaya gĩkĩ, ũcemanie nake ũguo tu na nĩ ũmũĩ. Reverend Na tiwe marathiĩ. Njĩhĩtie, niĩ ngũigua nĩ ndaconoka ona harĩa hangĩ tũgacemania nawe rĩ, njĩrwo geithia andũ rĩ, ndikahota kuoya Ndũkahota microphone. kwaria na ũcamba. Ĩĩ, ta rĩu ũguo ndĩraria na hinya rĩ, nĩ ngakorwo ngiuga non sisi nĩoĩ nĩ nyuaga non sisi ya andũ angorire na andũ agwatithiagwo nĩ mũndũ wa mũthemba ta ũcio rĩu niĩ ndĩ. Koguo rĩrĩa mehia moka, mokaga magatũma onawe we mwene wĩigue nĩ hĩtĩtie, ona ũtekwamba kwĩrwo nĩ mũndũ nĩ wĩhĩtie rĩ, ũkamba ũkamenya we mwene. Ĩĩ, niĩ mwene nĩ hĩtĩtie, he ũndũ njĩkĩte. Koguo Adamu rĩrĩa ehirie Ngai, nĩ amenyire niĩ ndĩ njaga, niĩ ndiagĩrĩirwo nĩ kwamba gũcemania na Ngai ũrĩa tũcemanagia nake, nĩ tondũ kũndũ Nĩ araigua kaũndũ na nĩkĩo ngwĩciria, Reverend, nĩgetha tũrĩkie, twĩragwo atĩrĩrĩ, no ũhenie andũ arĩa angĩ othe. No, we nĩ gwĩka kaũndũ na ũmenye nĩ weka, no ndũngĩhenia na ndũngĩhenia Ngai, na onake ngoma nĩ akoragwo akĩmenya. Koguo ona andũ arĩa angĩ maga kũmenya, ngwĩciria ũndũ ũcio wa gũcirithia mũndũ nĩ ũikaraga. Ratiri ya ma kĩrĩ ngoro yaku ũngĩaga kwĩrigwo ratiri ya ma mũndũ andacirithagio nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ, ti We mũndũ ũrĩa nĩwe. ũngĩ ũkwĩraga nĩ ũhĩtirie. Aca, we nĩwe ũmenyaga niĩ mwene nĩ njĩhirie, kwĩ ũndũ twarĩkanĩire na non sisi tũtikaneke na niĩ nĩ ndĩkirie kwĩka. Koguo rĩrĩa wawĩka, we mwene nĩwe wambaga kũmenya nĩ kũrĩ ũndũ njĩkire, na ũndũ ũyũ njĩkire rĩ, ti ũndũ ũrĩa twarĩkanĩire na mũndũ ũyũ. Koguo mũndũ ũyũ akĩamba akĩhia Ngai, nake Ngai akĩrakara. Hau nĩho Ngai erire Adamu na Hawa, we ũrĩa ũrutaga wĩra na mĩnoga, we ũrĩa ũrĩgĩa ciana na thino, na we nawe nyoka na mũndũ ũyũ nĩ mwaimanwo na tĩri. Hau nĩho warumĩirwo tondũ nĩ gwekĩka ũndũ. Kwĩna kĩrĩkanĩro kĩabunjwo. Kĩabunjwo. Ĩĩ, kwĩna kĩrĩkanĩro kĩerĩtwo matunda ma mangĩ mothe, mĩtĩ ĩno ĩngĩ yothe, nyeni iria ciothe ci gũkũ, nĩ ngũhete kanya ga gũcirĩaga. Ũrĩa wothe ũkwenda gũikara mũgũnda-inĩ ũyũ, niĩ nĩ ngũhete kanya ga gwĩka maũndũ mau mothe, no mũtĩ ũyũ wĩ mũtĩ gatagatĩ Gatagatĩ. ndũkae kũũrĩa. Na nĩ tondũ mũndũ nĩ aũrĩa, Ngai nĩ arakara. Na nĩ hau nĩho mũndũ na Ngai, mũndũ aingatĩirwo mũgũnda-inĩ, na mũgũnda ũcio ũkĩigwo akerubi nĩgetha marangagĩre mũgũnda ũcio. Koguo waigirwo araika mena hinya mũno nĩgetha marangagĩre Makarangagĩra. mũgũnda ũrĩa. Koguo ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai hau nĩho yorĩire. Ingĩrĩra hau. Hau nĩho ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai yathengeire. Yathengirio nĩ tondũ wa marakara, yathengirio nĩ tondũ wa wĩhia. Kwĩna wĩhia wehio, kwĩna kĩrĩkanĩro gĩathũkio. Ũguo mũndũ aingatwo thĩinĩ wa mũgũnda na haigwo araika marangagĩre mũgũnda ũyũ. Twĩ thĩinĩ wa Pasaka nĩkĩ? Twĩ thĩinĩ wa Pasaka tondũ mũndũ nĩ aingatwo mũgũnda-inĩ, na rĩu mũndũ nĩ arenda gũcokio mũgũnda-inĩ, tondũ Ngai ndombĩte mũndũ nĩgetha mũndũ akora. Ngai ndombĩte mũndũ nĩgetha mũndũ ahurunjũke. Ngai ndombĩte mũndũ nĩgetha magathenganĩrwo nake. Ĩyo tiyo yarĩ nia yake. Ngai ombĩte mũndũ matũranie, na nĩkĩo aigire nĩ tũmbe mũndũ ũhanaine na ithuĩ. Koguo kũmba gwake mũndũ ũhanaine nake rĩ, nĩ kũmba mũndũ megũtũrania nake, mũndũ marĩikarana, mũndũ arĩceragĩra, tondũ nĩ aceragĩra aya. Ũguo nĩguo warĩ wendi wa Ngai. Na rĩu mũndũ nĩ ehia, koguo mũndũ nĩ aingatwo. No rĩu rĩ, kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo twĩ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa Easter rĩ, nĩ tondũ ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai nĩ ĩracoka rĩngĩ. Haha nĩho gũcokanwo kwa mũndũ na Ngai rĩu kũronekanĩra rĩngĩ. Gũkagĩra. Rĩu twĩ gũkũ thĩinĩ wa wiki-inĩ ĩno, kana twĩ gũkũ rĩu kuma Friday, Saturday, Sunday, nĩgetha tũkorwo ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai ĩgĩcoka. Na nĩho tũraiga atĩrĩrĩ, ũmũthĩ tũka kũrĩa ũhoro wa thogora wa ũhonokio, tondũ nĩgetha mũndũ acoke rĩ, no Hena thogora. Hena thogora ũkũrutĩka, hena ruo rũkũiguĩkana, hena gĩcayo gĩgũcaywo, hena mbugĩrĩrio ĩkũiguĩkana, nĩgetha we ũcoke, nĩgetha mũndũ ũrathikĩrĩria ũmũthĩ macokie ngwatanĩro yake na Ngai. Na kĩrĩa mũno ingĩamba gũthaitha mũndũ atambĩte kwaria ũhoro ũyũ rĩ, nĩ atĩ mahinda ma Kristo aracokia ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai rĩ, ndiĩ kana we nĩ ũkũmĩmenyerera, ndiĩ kana we nĩ ũkũmĩtũria, ndiĩ kana we hihi nĩ ũrarora mũrũ wa Ngai gũtiga ũnene matu-inĩ oke akue nĩgetha acarie ngoro ĩno yaku. Na nĩho ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ, tondũ kaingĩ twĩ mĩhang'o-inĩ ya o mũthenya, na no mĩega tondũ nĩ gwetha waramanu na gwetha wagĩrĩru, nĩ tũkoragwo tũtaũkĩtwo ũriku wa hihi ndeto ĩno ũrĩa kwagĩrĩire, atĩ mũndũ no atũme mwana wake tu wa mũmwe atukure nĩ ũndũ witũ kĩũmbe, tondũ hihi nguona ta tuoyaga ũndũ ũyũ na njĩra ya ũhũthũ. Na nĩkĩo tũka kuga atĩrĩrĩ, hihi no twage gũkuaga ũhoro ũyũ ta ũrĩa twana, yani ũhonokio karĩ ũndũ wa kawaida. Kaĩ kugaga tu ndĩ mũhonoku karĩ o ũguo tu, tondũ ithuothe ta bũrũri ũyũ witũ wa Kenya andũ othe nĩ ahonoku. Ndiũĩ kana no twage kugaga ũndũ ũyũ tarĩ mũtugo. Ndiũĩ kana no twage kũinaga rwĩmbo rũrũ tarĩ rwĩmbo. Tũkamenyaga nĩ ũndũ ũrutĩirwo ngarama. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtete muoyo, nĩ kũrĩ mũndũ ũkuĩte, nĩ kũrĩ mũndũ wĩyamũranĩtie na andũ a bamĩrĩ yao nĩgetha oke agũkuĩre, acokie ngwatanĩro yaku na Ngai. Warĩ mũingate, warĩ mũhurunje, warĩ mũthengie nĩ tondũ wa marakara. Mũndũ tu akeruta akaiga nĩ ndatiga ũnene ũyũ, nĩ ndatiga ũthamaki ũyũ, na rĩu niĩ nĩ ndoka nĩgetha njokie mũndũ ũyũ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩake na baba wao, tondũ mũndũ ũyũ ndombĩtwo nĩgetha akora. Niĩ nĩ ndoka kũgũthagũtha rĩngĩ, kũhoera mũndũ ũyũ kũrekerwo, nĩgetha mũndũ ũyũ arekerwo ngwatanĩro yake na Ngai ĩtuĩke ya kũrũma na ĩtuĩke ya gũtũra. Koguo non sisi nĩ ngwenda tũthome maandĩko ma Ngai ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Johana, Johana 14, kamweri ga 12 nginya 14, nĩgetha hihi tũrore tuone atĩrĩrĩ, nĩgetha Kristo akue rĩ, tondũ nĩ thogora ararĩha rĩ, tondũ nĩ thogora araruta rĩ, onake ararĩha thogora wa gwĩka atĩa? Nĩguo, 14 kamũhari 12 to 14. 12, eh? Mwĩroreri, tũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere ta ngwenda gũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana nĩ 14, harĩa verse 12 na nginya 14, eh? Ĩkauga, ngũmwĩra atĩrĩrĩ na ma, mũndũ ũrĩa wothe ũnjĩtĩkĩtie nĩ arĩkaga maũndũ marĩa njĩkaga, na nĩ ageka ona maũndũ manene kũrĩ macio, tondũ ndĩrathiĩ kũrĩ Baba. 13, na ũrĩa wothe mũkahoya nĩ ngawĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩakwa, nĩgetha Mũriũ arehe Baba, arehere Baba riri. Mwahoya ũndũ o wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩakwa, nĩ ndĩrĩwĩkaga. Yes. Jesu araiga atĩrĩrĩ, ndamwĩra oma oma. Koguo haha nĩ ta mũhũri arahũra ũhoro ũyũ araria ti ũhoro ũngĩgarũrũka. Nĩ gũtĩtĩrithia rĩu aratĩtĩrithia. Na ti ũhoro ũngĩharaganio, nĩ ũhoro arenda gũkindĩra. Atĩ ndamwĩra atĩrĩrĩ, oma oma, ũrĩa wĩtĩkĩtie nĩ andũ, nĩ mũndũ wothe ũrĩa wĩtĩkĩtie, ũrĩa ũramenya atĩrĩrĩ, Kristo nĩ arakua, Kristo nĩ arate muoyo, Kristo nĩ areheana we mwene, nĩ Nĩ ũndũ araruta witũ. muoyo wake Koguo nĩ tondũ witũ. Gwĩtĩkia nĩ gwa bata. Yes, kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba gwĩtĩkia. Ona ũngĩkĩaga gwĩtĩkia Jesu nĩ ambirwo rĩ, Jesu nĩ akuire nĩ tondũ wa muoyo waku rĩ, ndũngĩmenya nĩ kũrĩ ũhonokanio. Koguo kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba gwĩtĩkia atĩ kwĩ ũndũ mwĩke nĩ tondũ wa mũndũ, kwĩ muoyo mũheane nĩ tondũ wa mũndũ. Na Kristo araiga atĩrĩrĩ, ndamwĩra oma oma, ũrĩa wĩtĩkĩtie maũndũ maya niĩ njĩkaga nĩ ageka maũndũ manene gũkĩra ma niĩ njĩkaga. Aiga atĩ niĩ nĩ ndathiĩ na ndathi kwĩ Baba na ngũthi gũikara guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo, naguo ũndũ wothe ũkahoya na ũndũ wa rĩtwa rĩakwa, maũndũ maya mothe nĩ magekwo. Nĩ kuga Kristo nĩ ekwambwo, Kristo nĩ egũthĩnio, Kristo nĩ ekũnyarirwo, Kristo nguo yake ĩkuoywo, Nĩ egũkundio thiki, nĩ ekũnyarirĩka mũno, nĩ egũtwarwo harĩa mũtharaba-inĩ ona atarĩ na ha gũthikwo, aheagwo nginya nĩ mũndũ kaburi. Kristo ũyũ mwene akaiga we ndarĩ kũndũ gwa gũkoma. Kĩrĩa kĩratũma age gwa gũkoma nĩ agĩcaria ngwatanĩro yaku na Ngai, ti yake. Ethaga yaku, ethaga ya mũndũ ũratwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩu nĩkĩo gĩgũtũma mũrũ wa Ngai athĩnio ũrĩa wothe egũthĩnio, anyarirwo ũrĩa wothe ekũnyarirwo. Ndakwĩra andũ manakua ũhoro ũtarĩ ũhoro wa itherũ, no ũmũthĩ ndĩrenda twage kũũkua hihi ũrĩa twanaga kũũkua, tondũ nĩ mahinda ma kwerũhĩrio ũhonokanio mwerũ. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa Holy Thursday wa mũthenya wa ũmũthĩ na Good Friday ya mũthenya wa rũciũ, ũkorwo ũkĩmenya atĩ nĩ ũkũbatara ũhonokio waku ũrivaivwo rĩngĩ, Nĩguo. warahũrwo rĩngĩ, ũgĩe na hinya rĩngĩ, tondũ nĩ kũrĩ na mũndũ ũrate muoyo wake no Nĩ ũndũ tondũ waku waku. we mwene. Na araiga atĩrĩrĩ, ũrĩa wĩtĩkĩtie maũndũ maya niĩ njĩkaga. Koguo nake Kristo agĩkua na akĩriũka, gwĩ kĩndũ arenda gũtũtigĩra ũmũthĩ. Na arenda gũtũtiga ũguo. Ndaratũtiga ũguo. Nĩguo. Araiga nĩ ũrĩa wĩtĩkĩtie maũndũ maya niĩ njĩkaga. Mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie niĩ nĩ ndiũkanagia, mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie niĩ nĩ honanagia, niĩ nĩ njohoranaga, niĩ nĩ ũrĩa we ũguo we wĩtĩkĩtie Jesu nĩ ekaga rĩ, araiga ũrĩa wĩtĩkĩtie ũũ niĩ njĩkaga nĩ ageka maũndũ manene gũkĩra kũrĩ maya. Mau wow, twethe na mbere na gũkorwo tũkĩaranĩria na mũndũ ũgwĩtwo Reverend Monica Thiani. Twarie ũhoro wa thogora wa ũhonokio, nĩ thogora ũrĩkũ warĩhirwo nĩgetha niĩ nawe tũkorwo twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ, tũkorwo tũkĩrahĩra ũhonokio, tũkorwo tũkĩrahĩra maũndũ marĩa magĩkĩkire nĩ ũndũ witũ, o tũgĩthiaga na mbere gũkorwo tũgĩgĩkũngũĩra Pasaka mũno mũthenya wa rũciũ nĩ wa Good Friday. Na ririkana tũgĩgĩthiaga na mbere wĩna mweke wa kwĩhotanĩra ciringi 300,000 harĩa hothe ũrĩ, na nĩ tũnengeirie mũrata witũ kũrĩa mwena kana mũhotani witũ kũrĩa mwena wa Zimmerman. Wahota gũkorwo nĩwe ngũnengeria cekeri ici kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Ũngĩingĩra harĩa thĩinĩ wa M-Pesa yaku, wĩkĩre paybill ya 570 31 31, account nĩ wĩkĩre kiugo jaza na wĩkĩre ciringi ciaku 99, ngũkũnengeria ciringi 300,000. 570 31 31, account name ĩkĩra kiugo jaza, ĩkĩra ciringi ciaku 99. Harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, ũndũ ũrĩa wothe wekaga no ũhote gũkorwo ũkĩandandũra ũndũ ũcio, no ũhote gũkorwo ũkĩrĩha gathirĩ gaku, no ũhote gũkorwo ũgĩthiĩ harĩa ũkwenda, no ũhote gũkorwo ũkĩanjĩria biacara yaku wehotanĩra ciringi ici 300,000. Na remember, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na mweke ũcio. By the way, bata nĩ ũgerie rĩmwe, merĩ, matatũ, na ũrĩa ũkũgeria maita maingĩ noguo mĩeke yaku ĩgũkĩongerereka. Ndahota gũkorwo ngĩkũnengeria kahinda gatakĩrĩ kũraihu, tondũ ndĩna ahotani erĩ thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ, na nĩ ũgĩikare hakuhĩ na thimũ yaku nĩgetha ndakĩng'oria ũguo rĩ, ũgakorwo ũkĩrĩ hakuhĩ nayo gũkorwo ũgĩkĩamũkĩra cekeri ciaku. Twĩ ihinda rĩrĩa Pasaka tũraingĩra gũkũngũĩra Good Friday, na tũthiĩ ũguo all the way nginya Monday, na tũkona he thogora mũnene mũno warĩhirwo. Na tũgĩcokeria ũhoro ũcio, ndeciria Reverend rĩ, Nĩguo. Nĩ tuonire rĩrĩa Jesu arĩ mũtharaba-inĩ agĩkĩnyarirwo na ũrĩa ekirwo, na nginya gũkanwo nĩ Judasi na Nĩ Petũrũ. Nĩ Petũrũ, na oho Judasi agathiĩ akamũhĩmbĩria nĩgetha makĩmenye nĩwe. Nĩguo. Ngwĩciria he andũ akinyia kiugo ũhoro ũyũ nĩ waritũha. Nĩ mũritũ mũno. Ona Na ti mũhũthũ. Akĩra nĩ erire baba njehereria he ũndũ ũngĩka Korwo nĩgetha kwahotekeka. Tondũ akĩona rĩu rĩ, kaingĩ ngwĩciria nĩ Ngai wendaga, tondũ rĩmwe mũndũ ndarĩ na mwana ũngĩ angĩakĩneanire. He handũ hakinyire ũkĩritũhĩra nginya Jesu we mwenewe, no ngakĩona Ngai atwendete ũũ atĩ ona kũritũhĩte ũguo amwĩrire gĩkĩ no nginya ũkue. Tondũ nĩ arenda, ndakwĩra Ngai, Ngai ndombĩte mũndũ nĩgetha mũndũ akora. Ngai ndombĩte mũndũ nĩgetha mũndũ akanangĩka, ombĩte mũndũ nĩgetha matũrie ngwatanĩro na mũndũ. Ndũgũ nake. Koguo nĩkĩo ona rĩrĩa gĩkombe kĩraritũhĩra mũrũ wa Ngai, rĩrĩa akaĩire Ngai akĩmwĩra awa korwo kwahotekeka thengeria gĩkombe gĩkĩ, maandĩko maigaga nĩ hinya waimire igũrũ ũkĩgarũrũkĩra Jesu. Koguo Jesu nĩ hinya ũngĩ amũkĩrire tondũ no nginya angĩakuĩrĩire mũndũ nĩgetha ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai ĩcoke, nĩgetha ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai ĩrũme. Koguo Kĩrĩa kĩratũma Jesu akue nĩ gũcokia wendo wa Ngai na mũndũ ihinda rĩa kerĩ. Na kĩu nĩkĩo ithuĩ ta andũ twagĩte gũtĩa mũno. Kĩu nĩkĩo ithuĩ nĩkĩo tũreka o maũndũ ma kawaida ona tũrĩ ahonoku ona twendete Ngai. Ũgakoraga andũ no mareka o maũndũ tarĩ maũndũ ma mũtugo makariganĩrwo nĩ kũrĩ na muoyo ũrutĩtwo nĩ mũndũ nĩ kũrĩ na kũnyarirĩka nĩ kũrĩ na gũthĩnĩka nĩ kũrĩ na gũkunyanĩrwo gũkunyanĩirwo mũndũ ũcio ĩ nĩ ruo rũigana atĩa mũndũ mũtũrĩte nake haha agĩtuĩka atĩ nĩ agũtiga na rĩu nĩ athiĩ gũkwendia nĩ athiĩ gũkũneana mũndũ mũtarĩ mwatigana. Na ngwĩciria rĩrĩa tũraria ũhoro wa thogora rĩ, tũraria ũhoro wa thogora wa, wa nginya ruo rwa mwĩrĩ tondũ Jesu nĩ ahũrirwo nĩ mĩtũnda yarĩ ona gũkunyangwo akuĩte mũtharaba ona gũtuĩrĩrwo mata ona kwĩragwo we mũrũ wa Ngai wĩhonokie na andũ aya nĩ aratũraga ahonokagia nĩ thogora wa mwĩrĩ Nĩguo. Thogora wa maũigui wake tondũ imagine andũ aya rĩ nĩ amekĩra maũndũ gũkũ thĩ nĩ monete nĩ mũrũ wa Ngai. Nĩguo. Mamũiguithia ruo Nĩguo. Mũno makĩria thogora wa arata tondũ angĩkorwo nginya etagwo atĩa araika ti araika metagwo atĩa? Atũmwo. Atũmwo ake nĩo maramũkunyanĩra rĩ. Nĩguo. Koguo aiguire ruo all round ti atĩ nĩ mwena ũmwe nĩgetha ithuĩ tũtũre muoyo. Andũ arĩa endete mũno. Arĩa a hakuhĩ. Andũ arĩa mamũkuhĩrĩirie mũno. Andũ ta Simon Petero. Andũ arĩa matũraga nake na mamũmagĩrĩria nĩo rĩu marakinya handũ kuga mũndũ ũyũ tũtimũĩ, mũndũ ũyũ tũtiuma nake. Na areka maũndũ mau mothe ti tondũ wa mũndũ wa nyũmba yao, ti tondũ wa mũndũ ũmũkuhĩrĩirie, no nĩ tondũ wa muoyo waku. No sister thi ibuku rĩrĩ rĩa Johana 17 kamwari ga 20 nginya 21. 17 20 nginya 21. 21 eh? Aya 17 haya 20 aha ĩkauga twara Johana 17 20 nginya 21 ningĩ to aya aika ndĩrahoera ndĩrahoera ona arĩa angĩ makanjĩta makanjĩtĩkia nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ya aya 21 ĩkaiga nĩguo othe matuĩke ũmwe baba o ta ũrĩa we ũrĩ thĩinĩ wakwa na niĩ ndĩ thĩinĩ waku o nao marogĩa thĩinĩ witũ nĩgetha andũ a gũkũ thĩ metĩkie atĩ we atĩ nĩwe ũndũmĩte. Kĩu nĩkĩo gĩatũmire Nĩ gũtũmwo atũmĩtwo. Jesu eke maũndũ maya mothe. Kĩu nĩkĩo gĩatũmire Jesu athiĩ mũtharaba-inĩ. Kĩu nĩkĩo gĩatũmire Jesu erekererie, akanwo, anyarirwo, aregwo, endio. Kĩrĩa gĩatũmire arutĩrwo maũndũ maya mothe no tondũ wa ũndũ ũmwe tu, atĩ rĩu niĩ nĩ ndahoya awa, ti tondũ wa aya tu me haha, no nĩ tondũ wa arĩa angĩ magoka ta Reverend Monica Thiani, nĩ tondũ arĩa angĩ magoka ta ũratũthikĩrĩria, nĩ tondũ wa arĩa angĩ magoka ta Non Sis, nĩ ndamahoera othe ũkamatua ũmwe ũrĩa niĩ nawe tũrĩ ũmwe. Kĩu nĩkĩo gĩatũmire Jesu akue. Kanyitithanio. Kĩu nĩkĩo gĩatũmire thogora ũrutwo. Kĩu nĩkĩo gĩatũmire mũndũ eneane. Hau nĩho honokio waimire, nĩgetha tũtuo ũmwe. Ithuĩ tũtiaregwo kũrĩa mũgũnda-inĩ wa Edeni. Na githĩ Ngai ndarakara? Githĩ ndaingata mũndũ? Githĩ ndaiga araika marangagĩre mũgũnda ũyũ? Aiga atĩrĩ, awa niĩ to aya tu me haha niĩ ndĩrahoera, no na arĩa angĩ magoka ũkamatua ũmwe o ũrĩa niĩ nawe tũkoragwo tũrĩ ũmwe. Kĩu nĩkĩo kĩratũma thogora ũyũ wothe ũrĩhwo. Kĩu nĩkĩo kĩratũma Jesu arute wĩra ũyũ wothe. Nĩkĩo kĩratũma eneane nĩgetha tũtuĩke ũmwe rĩngĩ. Na ũndũ ũyũ tũkĩwarĩrĩria Reverend Monica rĩ, ũkonania character ya Ngai ĩmwe tondũ nĩ arakara nĩguo na nĩ twamwĩhĩria, no ũtuĩka nĩ nĩ wendo na tha ciake tondũ nĩ nĩ angĩaikarire arakarĩte. Ĩ nĩguo. Na tũti na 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 tũtigĩre punishment ĩrĩa tũtigĩra no agĩcoka agĩciria rĩngĩ agĩcokera akiuga atĩrĩrĩ ndikũma punish mũno nĩ ngũmarehera kĩhonia. Nĩguo, nĩ tondũ wa wendo. Na nĩkĩo maandĩko maigaga atĩrĩrĩ, nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, Kĩndũ akĩruta mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha mũndũ wothe ũmwĩhokete ndakanore, no akagĩa na muoyo wa tene na tene. Ngai atũmbaga tũkagĩa na muoyo wa tene na tene. Ngai atũmbaga tũgatũrania nake. Ngai atũmbaga tũgatũria ndũgũ hamwe nake. Koguo we wĩkaga maũndũ ũkamenya ũndũ ũyũ ndeka ndũngĩtũma ndũgũ yakwa na Ngai ĩtũre. Ĩtĩkĩra gũtiga ũndũ ũcio. Ũndũ ũrĩa we wĩkaga ũkaigua niĩ nĩ njĩhĩtie Ngai, ũndũ ũyũ njĩkĩte nĩ njĩhĩtie Ngai. Mahinda maya mũrũ wa Ngai arakua, mahinda maya mũrũ wa Ngai areheana, mahinda maya mũrũ wa Ngai areneana we mwene, nĩ ihinda rĩaku rĩu we woe ruo rũu we ũiguaga ũguo ũigua niĩ nĩ njĩhĩtie Ngai, niĩ ndiagĩrĩire mbere ya Ngai. Ĩtĩkĩra rĩu kuoya kanya gaka kwĩitũrũra, kwĩneana mbere ya Ngai na kũmwĩra mũrũguo agĩthiĩ mũtharaba-inĩ mũthenya wa rũciũ ndendaga athiĩ na mehia maya, ndendaga athiĩ na ũndũ ũyũ njiguaga nĩ ndagwĩkire Ngai. Ĩ tondũ he mũndũ ũiguaga nĩ kũrĩ ũndũ ndekĩire Ngai na ũndũ ũyũ niĩ mwene nĩ njiguaga ũndũ ũngĩtũma ngaheo muoyo. Aya, na tũkĩaragia ũguo Reverend, tondũ ngwĩciria ũyũ nĩ ũndũ wa ũndũ wa na thĩinĩ wa wĩtĩkio tondũ nĩ kũrĩ nĩ kũrĩ kuga nĩ wĩhĩtie, nĩ kũrĩ kũhera na nĩ kũrĩ gwĩtĩkia atĩ nĩ woherwo mehia mau tondũ andũ aingĩ ngwĩciria kĩrĩa tũrathumbũkana nakĩo nĩ rĩrĩ, nĩma nĩ wathire na ũkĩhera no ka guilt karĩa karĩ oho ĩ gwĩtĩkia atĩ mehia maya nĩ makuo na ũgatiga gũikara ta mũndũ wĩna mehia nĩ mohere. Andũ aingĩ tũkĩhagia o mũthenya rĩu ngwĩciria kũhera nĩ kwa o mũthenya. Nĩguo. No nĩ ndaiga atĩrĩrĩ, he ũndũ non sisi ũiguaga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ rĩhia ndehirie. Na rĩhia rĩrĩ nĩ harĩa andũ rĩkoragwo rĩhingĩrĩirie. Mahinda maya mũrũ wa Ngai arathiĩ mũtharaba-inĩ, mahinda maya mũrũ wa Ngai arathiĩ gũkua nĩ tondũ wa mehia ma mũndũ, mahinda maya atwĩra atĩrĩrĩ, awa, to tondũ wa aya tu ndĩraria nao, no nĩ tondũ wa arĩa angĩ magoka na moke metĩkĩtie atĩ nĩ ndakuire nĩ tondũ wa mehia ma kĩrĩndĩ rĩ, ũkamaturanĩra na aya, ũkamatua ũmwe ũrĩa niĩ nawe tũkoragwo tũrĩ ũmwe. Hau nonsense ti handũ hahũthũ. Okorwo nĩ kiugo, nĩ kũrĩ kiugo kĩ hinya na kiugo kĩritũ maandĩko-inĩ maya ma Ngai nĩ kiugo kĩu atĩ ũkamatua ũmwe ũrĩa niĩ nawe tũkoragwo tũrĩ ũmwe. Imagine rĩu haha nĩ we Jesu na Ngai mwĩ kĩndũ kĩmwe kuma rĩu. Mũrũ wa Ngai araneana muoyo wake. Mahinda maya mũrũ wa Ngai areruta, mahinda maya mũrũ wa Ngai arehotha, mahinda maya ararehe thogora wa ũhonokio, tondũ rĩu kuma rĩu nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũtũra ũmenyete nĩ kũrĩ muoyo wateirwo, nĩ kũrĩ muoyo wanyaririrwo, nĩ kũrĩ muoyo watecirwo mũno nĩ tondũ waku. Na Rev ngwenda twarie ũhoro wa wendo wa Ngai tondũ nĩguo watũmire atũme mũrũ wake wa mũmwe. No twĩ mahinda-inĩ maritũ tũkĩaria thaa ici, he mũndũ ũratwĩrĩra ena ihinda iritũ mũno makĩria nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Na hihi akeyũria atĩrĩrĩ, wendo ũyũ wa Ngai nĩ araika, nĩ he maũndũ ũngĩgerera onawe ũike ĩ kana ũ doubt wendo ũyũ. Gũtĩtĩrithia atĩ ũrĩ o kuo na no atwendete rĩ, tũkũ experience atĩa wendo ũyũ? Wendo wa Ngai ũrĩ o kuo kũrĩ we we ũratũrĩra mũthenya wa ũmũthĩ wendo wa Ngai ũrĩ o kuo. Ĩ ũreciria ĩno nĩ mĩaka ĩigana kuma hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aingatirwo mũgũnda-inĩ na hĩndĩ ĩno mũndũ aroka gũcokio mũgũnda-inĩ? Githĩ to mĩaka mĩingĩ? Na Ngai no atũrĩtie wendo wa mũndũ. Wendo wa mũndũ no wendo waku we Ngai witũ no awethaga. Ngwatanĩro yaku we Ngai witũ no amĩethaga. Koguo tiga kuona ka gũtarĩ na wendo wa Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa hihi we ũragerera, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa we ũrahĩtũkĩra, aca. Wendo wa Ngai witũ ũrĩ o kuo. Na iga atĩrĩrĩ, arĩa metĩkĩtie maũndũ marĩa niĩ njĩkaga nĩ mageka maũndũ manene niĩ gũkĩra ma ndaneka. Koguo nĩ kuga okorwo we nĩ wĩtĩkĩtie Jesu, Jesu ũyũ nĩ ahonanagia, Jesu ũyũ nĩ ohoranaga, Na ndatigĩ- Jesu ũyũ nĩ ariũkanagia, Jesu ũyũ ndanyihanyihĩirwo nĩ gwĩka ũguo. Maandĩko ma Isaia maigaga atĩrĩrĩ, atĩ maũndũ marĩa Ngai witũ ekaga tene rĩ, ũguo ahũithirie maĩ iria-inĩ itune rĩ, ndarĩ anyihanyihĩrwo nĩ gwĩka ũguo rĩngĩ. Maũndũ marĩa Ngai ekaga tene Na no ma- ndarĩ anyihanyihĩrwo nĩ gwĩka ũguo rĩngĩ. Koguo wendo wa Ngai ndũrĩ wanyihanyiha, wendo wa Ngai ndũrĩ wagũagũa, wendo wa Ngai nĩ ũtũraga. Koguo tiga kuona kwaga kũrĩha nyũmba ũkaga kuona Ngai. Tamba ũmenye we wĩ muoyo, tamba ũmenye we wĩna ũgima wa mwĩrĩ, tamba ũmenye we wĩna thayũ. Onokorwo nĩ wona ko ũtarĩhĩte nyũmba rĩ, tamba ũtare maũndũ marĩa mangĩ Ngai agwĩkĩire, Agwĩkĩire. ũmenye ona ũyũ ũtigarĩrĩire Nĩwe ndanyihanyihĩirwo nĩ gũgwĩkĩra angĩkorwo ma mangĩ nĩ agwĩkĩire. Ningĩ kaĩ kwĩ wendo mũnene atĩa? Mũndũ ũyũ ũrambwo mũtĩ igũrũ nĩ tondũ waku rĩ, mũndũ ũyũ ũrate maica make nĩ tondũ waku rĩ, hihi no kaũndũ gaka ga gũkũhe school fees nĩko karona ti Ngai? Nĩ gaka ga gũkũhe mũciĩ nĩko ũrona ti Ngai? Nĩ gaka ga gũkũhe biacara, nĩ gaka ga gũkũhe promotion, akũhete wĩra no rĩu nĩ promotion ũtarĩ, Ũretha, ũkona rĩu hau ta- nĩ ũrona hau hatirĩ na Ngai. Tamba ũrore wendo ũyũ we akĩrĩ naguo nĩ tondũ wa muoyo waku, akũhonokie nĩgetha ndũkanatũre na ruo, ndũkanatũre na thĩna, ndũgatũre na kĩgiĩko, ũgatũra maica ma tene na tene. Mĩaka ĩno maandĩko maigaga atĩrĩrĩ, mĩaka ya mũndũ nĩ mĩgere rĩrĩa e gũkũ thĩ, nĩ mĩaka 70 na yakĩra nĩ mbaci ici. Ũkongererwo bonus. Imagine aragũkuĩra nĩ tondũ wa maica mau mangĩ maku mothe. Na rĩu we no ũrona ũndũ wa thikũ igĩrĩ, ũndũ wa mweri ũmwe, ũndũ wa mwaka ũmwe, ũkona gũtirĩ na Ngai, atĩ nĩ ndwarire mũno, rĩu gũkũ gũtirĩ na Ngai. Kwĩ mũndũ warwarire mĩaka 38 harĩa karia-inĩ ka Bethisaida. Akĩgera o Ruo-inĩ mũraika rũu. oka akaunjuga maĩ ndekũhona. Akaga gũikũrũka. No rĩrĩa Jesu okire, okire akiuga tu, ona ndũrabatara gũthiĩ iria-inĩ rĩrĩa, no nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũkĩra wĩtware. Ihinda rĩaku rĩa kuma thĩna-inĩ ũyũ rĩ, nĩ rĩrĩ. Tiga kuona ka ũkinyĩte mũico, tiga kuona kaĩ maruo makũgĩtĩire hinya, kaĩ mbara kekũrũrĩire mũno. Ihinda rĩa mũrũ wa Ngai gũgũkuĩra, ihinda rĩrĩ thakame ĩraitĩka, mahinda ma mũrũ wa Ngai egũkorwo akĩingĩra mũthenya mũritũ na mũthenya wa ruo, nĩ mahinda maku ũtware mathĩna maku mothe mbere ya Ngai, ũtware maruo maku, ũtware mĩtangĩko yaku yothe. Akĩingĩra mũtharaba-inĩ, aingĩre na maruo maku mothe, na agĩtuĩka wa kũriũka, ariũke na ũhotani waku, tondũ gũtirĩ hĩndĩ Jesu egũkua na ariũke atarĩ na ũhotani. Koguo nĩgetha twĩkĩrie, nĩtũgũcokeria twarie ũhoro wa ndũkareke Pasaka ĩno ĩgũtige harĩa ũrĩ. Nĩguo. Ndũkareke ĩgũtige ũtarĩ ũtahotete gũtaũkwo na gũkuĩrwo. Umĩre na gũtoria, umĩre na kũhotana, tondũ gĩkuũ kĩa Jesu ti ta gĩkuũ kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Andũ arĩa angĩ makuaga na matiriũkaga, no kĩa Jesu arakua na ariũke. Ndagagũtige ũguo, Ũtariĩ. ndakareke maũndũ maku maikare o kaburi-inĩ. Hinya ũrĩa ũkũmũriũkia rĩ, ũriũkie biacara yaku, ũriũkie mũciĩ waku, ũriũkie mũtũrĩre waku, ũriũkie mwĩrĩ waku. We ũraigua wĩ mũrwaru mũno, Jesu akĩriũka ndagagũtige na ruo rũrũ. Na kũrabatara wĩtĩkio. No nginya. Na gũtiramakania ũndũ ũcio ũkuĩte gwa kahinda kaigana. Na no aigua atũrire oma oma, koguo nĩ ũndũ mũhũre mũhũri atĩ noma oma. Ke twambe tũkunde tũmaĩ Reverend tũgĩre nditi tũgũcokeria thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu, no ngakĩhoka atĩ nĩ wagĩthiĩ na mbere na gũkorwo ũkĩũmĩrĩrio na gũkorwo ũgĩkĩgĩa hinya ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kĩndũ gĩgwĩtwo Pasaka. Twambe tũgĩre nditi tũgĩcokeria nĩ gũkorwo ngĩgĩcokeria na ciringi 300,000 iria wageria mũnyaka waku no gũkorwo ũgĩkĩhotanĩra, na no tũgũkorwo tũgĩcoka tũthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩkĩririkanio ũhoro wa wendo ũyũ mũnene wa Jesu thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na ũndũ ũcio ũkuĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũtuĩke wa kũriũkio ihinda rĩrĩ Jesu witũ arakorwo agĩkĩriũka. Twambe tũikĩrie, tũracokeria thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu.